Muthenya umwe thutha wa ceceni ino yanika mamwe ma mathina na maria makoretwo makigererwo ni imwe cia thukuru cia andu kiumbe oro undu umwe na arutani na aria marihagwo ni bodi cia mathukuru ma muingi kumia riria thirikari yagathikire migiko ya mathomo bururi-ini kumana na ugwati wa king'uki gia COVID-19. Riu thirikari ni yambiririe kwiribariba kahora hari mamwe ma mathina maya. Thukuru cia andu kiumbe nicio twitaga privately owned schools nicio thukuru iria cirahurirwo ihura inene muno ni murimu wa COVID-19 uria ratumire tuhinge macukuru. Hari giikaro kia mwanya na ceceni ino CS wa Ministry ya Mathomo Nweza Kinuthia ni ahithuritie ati thirikari ni yamukirite riendekithia ria kiama gia thukuru cia andu kiumbe ria kuheo ngombo cia ciringi bilioni 7 na iria magacoka marihe thutha-ini. Riciria riri riu riri githaku-ini gia thirikari niguo kuona uhotekeku wario matuku mokite. Kenya Private School Association ni ndrecire ni marehete maratathi in form of a request. Kana ni marehete request in a form of a paper. Ona gukiri oro uguo ministry no igithiaga na mbere gukorwo igicurania iguru rigimaine na riendekithia riri ni hithuritie moritu make muhuko na maria makoretwo bururi-ini muno mahinda-ini maya ma corona guku riu ikiuga miario igie ihoya riri iri moko-ini mega ma thirikari. This is not a ridiculous idea. Ito ndui ni mathukuru nene mekwa ndui ni arimu nene mekwa gwa guthi ndui andu acio no mena mbeca matire na mbeca kuko ndurega atiriri ihoya riu ti ihoya riu marahoya uria itoi ni kana thirikari no ikorwo ina mbeca cia muthemba ta ucio not ihoya rigirwo ni riroima nja wa buru ni riroima nja wa mihaka aca guku thukuru ici cia andu kiumbe igieterera itwa ria muthia rigimaine na ihoya riri ria uria kuheo njohoro kuma kuri thirikari hari andu aria mahetwo mawira thukuru-ini cia muingi kugerera bodi nene cia mathukuru ciuma yao ni rikitie kuhia kuria riu matanyite gukorwo makihurwo jeki na kanyamu kanini oro mweri ga ukorwo gakimarugamirira. Hari arimu aria mandikitwo ni bodi cia mathukuru a thukuru cia thirikari ri acio cuma yao ni iraikirio riko na ni hiu riu ni kuma iroima imore. Amwe maabitha na aria matanyite gukorwo makigunika kuma kuri bodi ici cia mathukuru kana nicio board of management ni ta arutani, turani, batha, matroni, washimani aria marugaga gatagati kangi na aria matakoretwo makiona kanyamu mangiikia muhuko kuma mweri-ini wa ina riria corona yakorirwe kiingira bururi-ini. Thutha wa ikara thi na kiriro giki gukinyira muthamaki wa bururi ni tukurekereria kigina kinini na thiku gwetore kiigana niguo arimu acio mbeca iria cithondekwo cioneke uria mangirihwo na andu aria maruta wira mathukuru mau ma muingi moneke uria mangirihwo niguo matige gukaya. Guku mitaratara ino ikihinyio ni thirikari niguo kuona gutire thukuru wakorwo ukihingwo kumana na motangiko maria makoretwo makionekana ma kimbeca. Ministry no makiria ni thaithite andu aria makoretwo makomborithitie mathukuru cikaro ciao magie na ukiririria na uiguano na ene thukuru ici kuona muthia-ini wa uhoro mathina maria makoretwo mahuritie bururi uyu ma corona no megukorwo magithira na miturire ya oro mutugo ikorwo igicokereria. Mutigafurugane uingate mundu umuthinie rucio Ngai akamurathima ciana na mbeca cimume thutha ta githuku atonge erorerwo ni andu na we ni wamuhurire we ndaguthaitha mwene indo tondu ni tuwi ona inyu no muraga mbeca tondu akomboria nyu matikire nacio ikarai thi mwarie muiguane noguo niguo muthamaki wa bururi akoretwo kiuga ona inyu mukomborithitie arimu aya private na namara muri kuri harend iguanai tondu we ni umui ukimukomborithia ni woi ati ari muruti wa wira na wira ucio tiguthira wathira ni bururi wa bakurugamia maundu maya ni undu wa murimu. Mamwe ma mathina na maria thukuru ici cia andu kiumbe ikoretwo igitungania kuri thirikari ikienda ikorwo ikiheo njohoro ici cia ciringi bilioni 7 niguo ikorwo igithaitira ni maria megie biru cia thitima, mai, nyumba undu umwe na marihi ma mishara hari arutani undu umwe na aruti angi a wira thiini wa thukuru ici. Guku Kenya Private School Association ikiuga makiria ma thukuru 1,000 cia gukorwo
igicingimania motungata ma mathomo mbere ya mweri wa Mugaa mwaka ukite, angikorwo njohoro ici itigokorwo ikihiuhio ni thirikari niguo ikorwo igiteithura mathukuru maya thiini wa mutandiko wa mathina na muno makiria maria makoretwo magitungana namo matuko ma ica ikuhi. Ni makosa kusema toka kwa nyumba. Hayo ni makosa. Useme toka kwenye nyumba. Gikuyu TV Hwaini. Njĩta Kamau wa Nyaguthie.